mamwe mamaria tukuharirie. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. Donald Trump wa kiama kia Republican guthurwo rigita president wa bururi wa America miaka na thutha wake kuhotwo githurano-ini kia mwaka wa 2020 ni president wa ihinda riri Joe Biden. Mwana ni arabatara kuonga riu ndarahota kuonga tondu ndirathi thinacara ngacoka thinacara. Ministry ya githomo kuga gukinyaniria na riu arutwo 27 guothe bururi-ini nio mareka kigeranio gia KCSE mari thibitari-ini thutha wa gutanahirwo na ciana. Ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ arĩa mandĩkithirio nĩ thirikari mweri wa kenda mwaka wa 2023 gũtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra, mamwe mamo arĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangui wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩrĩka mohoro-inĩ maitũ, Donald J. Trump niwe president wa 44 wa bũrũri wa America thutha wa kũhota Kamala Harris gĩthurano-inĩ kĩrĩa makĩria ma raia a America milioni 150 manyitire itemi. Trump wa kĩama kĩa Republican niwe gũkorwo arĩ president wa kerĩ kũhotana matina merĩ matarumanĩrĩire, no na gũkĩrĩ ũguo ĩmwe ya mĩrũgamo ya Trump nĩ rehete nganja ya ngwatanĩro ĩrĩa ĩgũkorwo ho gatagatĩ gake na mabũrũri mamwe arĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya, na kana hihi nĩ egũtharũrania ngirimiti iria ikinyanĩirio nĩ President William Ruto na President Joe Biden. Tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ ĩgiĩ igeranio iria cirathiĩ na mbere cia KCSE. Na arutwo 27 nio mandĩkithĩtio gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE marĩ thibitari-inĩ thutha wa kũheo ciana. Ministry ya gĩthomo ĩkĩhithũria atĩ namba ĩno nĩ yambatĩrĩte makĩria ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nao arutwo erĩ kuma thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Ruiru manyitĩkanire marĩ na thimũ cia moko hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio gĩa KCSE gĩgũthiaga na mbere. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Arutwo erĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo 27 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wao gũtanahĩrwo na ciana. Ũmwe wa arutwo aya aheirwo mwana mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, no mwana wake akĩgĩa na thĩna na ona thutha wa kũheo rutha rwa kũinũka, mũciari wake atarĩirie akoretwo agĩtuma thabarĩ ya kilomita 20 o mũthenya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kũrora mwana kũrĩa nake ũcio ũngĩ aragĩire mwana mũthenya wa ira mbere ya kĩgeranio kĩa mathaa ma rũcinĩ kĩambĩrĩirie. Ndatumĩtwo na ndirahota kũmeria ndawa nĩ ũndũ ndĩ kĩgeranio-inĩ. Ningĩ rĩu kũrĩa cukuru nĩ aranjĩra nĩ arorio ciũria nyingĩ mũno nĩ ciana iria marathomaga nacio, nginya maramũria karĩ kĩ ũrathiĩ ũtarahota gũthiĩ tondũ angĩ makona tatagĩte mwana tondũ nda yake ndĩrĩracoka na makamũria ko tarĩ ũragĩa mwana. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara igeranio ici mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Berio Kipsang augĩte gũkinyanĩria na rĩu arutwo 27 guothe bũrũri-inĩ nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtanahĩrwo na ciana. And therefore we would want to urge our parents to be more closer to their children so that they can be able to support them in terms of ensuring that they get an opportunity to learn without any disruptions of their lives. Maya magĩthiaga na mbere, arutwo erĩ nĩ manyitirwo marĩ na thimũ cia moko thukuru-inĩ wa Mebre mwena wa Ruiru rĩrĩa igeranio ici igũthiaga na mbere. Kũringana na mũnini wa kamishna mwena ũyũ Jeremiah Dubai, matabanirie ũthuthuria thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kũrĩ na arutwo marĩ na thimũ. Dubai agĩtarĩria ona gũtuĩka arutwo acio nĩ metĩkĩririo gũthiĩ na mbere na igeranio, kanjũ ya igeranio nĩ kũheana mwerekera wa makinya marĩa megũtacũkĩrio arutwo acio. The exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing
But we are saying it is a breach which we are investigating. Hamwe noguo Kipsang ni arutite mukana kuri arutwo aria mari na matanya ma kuiya kigeranio akiuga nimekuonanwo nao kiwatho. Mukana uyu ugiuka riri andu eri megwituaga ni arutwo na kwenda guikarira kigeranio kaunti-ini ya Nairobi maikirio ngono. Trying to interfere with the future of the children by meddling around with examination is a crime that is worse than any other. Kipsang hamwe noguo ni ahithuritie ati arutwo angieri ni maikirio ngono kaunti-ini ya Lamu mari mageria-ini ma guikarira kigeranio mari na thimu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu maabitha a ruhonge rwa kurora wagiriru wa indo KEBS ni mahithukitie makiria ma ngunia 453 uria urekwirwo gukorwo utagirire kuhuthika thito-ini imwe mwena wa industrial area guku Nairobi. Hindi ya firigisheni ino maabitha a ruhonge ruru ni makuire muceri uyu niguo gwika uthuthuria wakana ni ukinyanire ikero cia kuhuthika ni muingi. When we say that it is bad. But we sold partly because the whole consignment can't be bad, maybe partly. But we communicated saying that we received so much, it's not looking nice. It is not looking nice. So that's what we did. Yeah, complaining about the rice, yeah, which is my responsibility. When I buy rice and then when I pay for it and when I get a substandard, if I feel that it is substandard, it is my complaint to raise that complaint with the supplier, right? Nothing up to now. Yeah, we wrote letters, lawyer letter. We even gave it legal through my lawyer. We gave it letter. Nothing has been happened. And then we didn't buy it from a small person who imported. We bought it from a company called Gamma Foods. It is the biggest importer in the country. And then we have our invoice, and we have our payment receipt, everything we have, and then communication, everything. In warehouse, there is what we call space utilization. Because the rice was not being sold, we cannot put it on the front dispatch area, so we need to put it on the behind other goods. So it was not hidden. It has not been sold for many months, as the director said, and I can attest that it was not hidden. And as the director said, he has already filed the case. It is in the court. The process is ongoing, and I believe that justice or the right thing will be done. Na riu uria urari munini wa president Rigathi Gachagua nandikithitie cira igoti-ini ria gucokia macira riko wa kuregana na itua ria acirithania atatu aria meheririe watho wa igoti uria warugamitie kuhitithio kwa Professor Kithure Kindiki ta munini wa president. Oho Rigathi kugerera mawakiri ake atongoretio ni Paul Muite ni eheretie cira uria arahandite igoti-ini wa kurugamia igoti-ini ne guthikiriria macira ma kuhagurwo gwake, akiuga undu ucio ni muhituke ni mahinda no weguthie na mbere gutetia uhoti wa munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu kuba ndundu ya acirithania guthikiriria cira o wothe. Kithure Kindiki. Ona thengia wa Professor Kithure Kindiki kwitithio guthinga ithenya ria munini wa president, Rigathi Gachagua no athiete na mbere na gutetera giturwa giki magoti-ini kurumirira kuhagurwo gwake ni bunge ya Senate. Thank you, Mr. Speaker. A quick one to umuthi kugerera mawakiri ake Rigathi ni ahandire cira igoti-ini ria gucokia macira riko akiregana na kweherio kwa watho wa igoti uria warugamitie kwitithio kwa Professor Kithure Kindiki guthinga ithenya riake, akiuga kweherio kwa watho ucio gutiari na muthingio wothe kiwatho. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Niongereire kuga watho ucio ndwagirire ni kweherio nginyagia cira uria uri igoti-ini wa kuregana na kuhagurwo gwake uthikiririo na utuithanio. Ni tukubanga wega na mutigecire ni ndirahurwo ni muwi. Oho Rigathi ni eheretie cira uria arahandite igoti-ini riu wa kuregana na ndundu ya acirithania atatu a igoti inene guthikiriria macira ma kuhagurwo gwake, kuona ndundu iyo yombitwo ni munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu. Ona kuri uguo ni augite no eguthie na mbere na cira wa guthurima kana Mwilu ari na uhoti wa kiwatho na kuringana na gatiba ya bururi wa kumba ndundu ya acirithania guthikiriria cira o wothe. Nditango iria ndathititwo seneti imwe ya Iguri ati ndinyendete andu aitu. Nĩ mwaiguire atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ ndoka kũrĩ andũ aitũ.
Mwena-inĩ wake wakiri wa munene wa watho Profesa Githumu Igai ndanaregana na kweherio gwa cira ũcio, rĩu akĩũria mawakiri arĩ gathĩ marũmĩrĩre mawatho ma igoti kweheria macira marĩa mangĩ mangĩenda kweheria. What is being preserved. Harĩ macira marĩa marĩ igoti-inĩ, Rigathi araregana na kũhagũrwo gwake akiuga mĩtaratara ya kĩwatho ndĩarũmĩrĩirwo nĩ mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kwagararwo kwa ihoto ciake cia gĩgatiba. Atĩ nĩ ndĩrauga andũ matikaingatwo marigiti kũrĩa maikarĩte mĩaka 50. Icio nĩcio thitango iria mwana wanyu arahũrĩrwo. Igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, Rigathi araregana na ũhoti wa mũnini wa mũcirithania mũnene kũmba ndundu ya acirithania, akiuga ũũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. In 10 minutes time. Na tukimurika ciĩgiĩ ũrigitani, ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ arĩa mandĩkithirio nĩ thirikari mweri wa kenda mwaka wa 2023 nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra oro mũthenya, na kũringana na amwe arĩa maranĩirie na Kameme TV, maugĩte gũcerithĩrio kwa marĩhi ma ciringi 5,000 iria merĩirwo marĩrĩhagwo nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti nĩguo thĩna mũnene aingĩ ao makiuga rita rĩa mũthia kũrĩhwo nĩ thirikari nene kwarĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo no matetete nĩ wagi wa indo cia kũruta wĩra ta ndawa na indo ingĩ cia bata. Wangui wa Mwirũde na riboti ĩno makĩria. Tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2023 kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park nĩguo thirikari ya Kenya Kwanza yahingirie kĩranĩro gĩa gũtũma ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa maheirwo indo cia kũmateithĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari ya President William Ruto nĩ yandĩkithirie ateithĩrĩria 100,000 kũrĩa o mũteithĩrĩria agaĩirwo nyũmba 100 na thirikari nene na iria cia kaunti ikĩiguanĩra ũrĩa marĩhaga, ta ũrĩa President Ruto anĩrĩire mũthĩ wa Mashujaa mwaka mũhĩtũku. This will be done on a margin basis. 50% contributed by the national government and 50% contributed by the county governments. The national government has already allocated Kenya shillings 3 billion annually. Ateithĩrĩria ya merĩirwo ciringi 5,000 o mweri, thirikari nene ikiruta ciringi 2,500 nacio thirikari cia kaunti ikiruta mbeca ta ici, ona gũtuĩka kaunti imwe ta Nairobi imarĩhaga ciringi 3,500. No rĩu ruo rwa ũmũthĩ nĩ atĩ rita rĩa mũico kũrĩhwo nĩ thirikari nene kwarĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ, na imwe cia kaunti mũthia cia marĩhĩte mweri wa 7 mwaka ũyũ. Cia kaunti twarĩhirwo Julai na hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩhe Julai mena mĩeri 3 thutha. Koguo ithuĩ tweciragia atĩrĩrĩ, ici 3,500 akongerera o rĩngĩ otacio. Gũkũ nĩ kwĩrutĩra gũtheri. Marahe ingĩ twerirwo kuma mĩhembe canga ciorire cigĩthiĩ kwĩ andũ matũmĩirwo maita merĩ. Nancy Mutua na ũrĩa rĩrĩtirĩtwo rĩake nĩ ũmwe wa ateithĩrĩria arĩa mandĩkithirio, agĩtarĩria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta, akiuga nĩ mũritũ na ndũngĩringithanio na kĩrĩa maheagwo. Amwe magĩkuithio mĩrigo makĩria nĩ mũingĩ ũrĩa maratungatĩra. Mũrwaru nĩ aranyua ena pressure, ena sukari, ugakora mũndũ ũcio ũrĩ wathiĩ kũmũrora agokaga gũkaĩra agakwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Tũkorwo mũndũ ahitaji nginya gũciara makũhũragĩra thimũ. Ĩyo nĩ jukumu yaku wethe mũndũ. Ĩyo ngari nĩwe ũkũrĩha. Nĩ njarithĩtie mahatha na ũmwe ugakora mũndũ nĩ harĩirie nginya ndagĩka ya mwisho na ndari kĩndũ. Nikibeba ule mgonjwa mimi ndo nalipa mtu wa pikipiki. Hakuna mtu mwingine. Namlipa na nalipa kubeba ule mgonjwa. Tunafika pale hospitali. Mutua augĩte ona gwakinya nĩ imwe cia indo iria mabataraga wĩra-inĩ wao, ta ithimi cia mũrimũ wa cukari maticionaga, na amwe makaga nginyagia ndawa cia kũheana. Tutu wa cukari ũkoraga nginya kumara kũguo thibitarĩ facility ũrathiĩ ũgakora matirĩ natuo. Na rĩrĩ wĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA ũrathiĩ na mbere, no mehokeirwo kwandĩkithia andũ, amwe makiuga nĩ maretigĩra gũthiĩ kũrĩ mũingĩ, kuona kũrĩ hĩndĩ mũingĩ werĩirwo kandi ya NHIF ya ciringi 300, no mathiĩ mathibitarĩ-inĩ magacokithio na kwĩrwo kandi nĩ 500. Anjia kũmera ũhoro wa SHA no makũhũre nginya na mahiga.
tondu angikora rĩngĩ ndameria $300 ri na ndiamateithirie ri rĩu nĩ ngĩ nĩ yagarũrwo ri ĩno nayo nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngũmaface ni haritũ. Tujafundishwa jinsi ya kuweza kusajili mwingine kutumia simu zetu. Akiaria ari kaunti-inĩ ya Laikipia ũmũthĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yarĩha ateithĩrĩria aya. Nyitanĩrĩte na county government, national government na county government. National government makarĩba nuthu, county government makarĩba nuthu. Na nĩ tũrathi wega mũno. Mwĩhoko wao nĩ kuona thirikari nĩ ĩramarũmbũiya na kũhingia kĩrĩko kĩrĩa yamerĩire. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũkie oro hanini na riboti ĩyo ya Wangui wa Mũirũrĩ. Twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo ka TikToker, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipei Tande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From Majenzi hadi Wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya kayũ ka mũrĩmi. Niĩ ndĩ na mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũguo mĩaka 17 ndĩ wa 18 ũyũ ndũraga matunda-inĩ ma thoko ya Ndare na ndiĩ ndaga thoko. Tũrarongoreria ũrĩmi wa Ndare kana strawberry. Paneti ũciendetie wholesale mũndũ ũrakua paneti kuma 200. Paneti ĩmwe nĩ ciringi 150. Aya angĩ arenja tũmendagĩria nginya 220 nĩ tondũ nĩ aramenya nĩkĩ. Ndare wa mbere ĩmbaga ĩgathambia thakame ĩgacoka ĩkongerera thakame. Still ndare ĩyo yenyewe ndĩrari ũhoro wa itunda itararamba gũka ithangũ-inĩ. Ndare ĩyo yenyewe nĩ ĩrĩ mbegũ cithiũrũrũkĩirie. Mbegũ icio nĩ irĩ ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ ũtaũkwo maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Wagoku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Kandutura wadi-inĩ ya Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũcũngĩrĩirie aikari mwena ũyũ kũruta mũkana nĩ mekuoya watho moko-inĩ mao na gũtema mĩtĩ mĩgũnda-inĩ kana mũgũnda-inĩ imwe ĩrĩa marauga nĩyo ĩragirĩrĩria mekĩrĩrwo matawa ma ũgitĩri. Aikari aya maugĩte arutwo thukuru wa Lady of Fatima ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ĩno mathiaga njĩra ndaya mathaa ma kĩroko kuona nĩ kũrĩ nyanake cikaraga barabara-inĩ ĩno ikĩohia ciana ici igĩthiĩ thukuru. Atumia mwena ũyũ onao maugĩte makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo kĩa hinya magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao.
Aikari a Kandutura wadi-inĩ ya Bahati na Ikuru nĩ makoretwo na thĩna wa ũgitĩri barabara-inĩ ĩno ĩrĩa mageragĩra magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao, amu ĩkoragwo na nduma mathaa-inĩ ma ũtukũ na kĩroko gĩa tene, kũrĩa matharĩkagĩrwo nĩ nyanake ikoragwo ikĩohia andũ. Nĩ gũkoretwo na mũbango wa kũmekĩrĩra matawa ma ũgitĩri barabara-inĩ ĩno, ĩndĩ nĩ ũtũngĩtio nĩ mĩhĩnga thutha wa ikĩngĩ gwĩkĩrwo, no thitima ĩkaga gũtambio nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ ũmwe na thitima itingĩkĩrwo mĩtĩ-inĩ ĩno ĩrĩ ho, mwene mũgũnda ũyũ akĩrega gũtema mĩtĩ ĩno. Ndĩrona bara ĩno tũreheirwo maendeleo nĩ MP witũ, na ngacoka ngona nĩ kũrĩ mũndũ ũrarigĩrĩria kana atĩ mĩtĩ na muoyo nĩ kĩĩ gĩa bata. Aikari aya rĩu nĩ maugĩte nĩ manogetio nĩ gweterera mwene mũgũnda ũyũ wa Kĩnoru ateme mĩtĩ ĩrĩa ĩragirĩrĩria matawa maya mekĩrwo, makiuga mĩoyo ya andũ ĩrĩ na bata gũkĩra mĩtĩ ĩno, na rĩu nĩ maheanĩte mũkana wa gũtema mĩtĩ ĩno kĩa hinya. Ũcio nĩ wĩra wa MP witũ, na angĩkorwo nĩ aremetwo ithuĩ nĩ tũkũhota kwĩyoera ikinya twĩta community. Ũguo nĩ tũroria tũteithĩrĩrio mĩtĩ ĩno yehere, tũhote gwĩkĩrĩrwo security, no korwo ti ũguo ithuĩ twĩta community nĩ tũkũhota kwĩyoera ikinya. Johana Mwangi ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi augĩte gũkoragwo na ũgwati mũnene mathaa-inĩ ma kĩroko na mathaa-inĩ ma ũtukũ kũgerera barabara-inĩ ĩno nĩ nduma nene na kũrĩ nyanake ciohagia andũ. Nake David Maina agatarĩria ũrĩa anahonokia ciana oro hamwe na andũ agima magĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake ici. Thĩinĩ wa bara tũrehirwo maendeleo nĩ matawa, ta rĩu bara ĩno ũtwarithia wa nduthi kana ũkuĩte mũndũ ũtukũ, twana na andũ aingĩ nginya andũ a nduthi moragĩirwo bara ĩno. Rĩu koguo nĩ tũraigua tũrakarĩte na ngoro citũ cithe, tũkoria gĩtonga gĩkĩ mwene mũgũnda ũyũ angĩaga kũigua gĩa thayũ, ona ithuĩ tũkũdemonstrate andũ a nduthi, na tondũ tũra matawa ma marekĩrwo nĩ ũndũ wa ũgitĩri witũ na wa ciana citũ, na nĩgetha tũhote nginya kũruta wĩra. Atumia mwena ũyũ nĩ matetete nĩ gũkorwo mohaga thabarĩ ndaya ya kũgera barabara ndaihu, ĩndĩ barabara ĩno nĩ nguhĩ, nĩ gwĩtigĩra kũnyitwo kĩa hinya nĩ nyanake iria ciehithaga mĩgũnda-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ĩno. Hĩndĩ njĩrĩga kuma thoko ngĩkora kĩmũndũ gĩikarĩte thĩ haha bara, rĩu ndũrĩ na mũndũ ũngĩtetera tondũ wa mbere kũiyũrĩte mĩtĩ, kũiyũrĩte nduma, ndũrĩ mũndũ ũngĩrĩrĩra. Na rĩu itũra rĩrĩ nĩ ritũ, he bata ũrĩkũ ũkarigicũkaga kũndũ kũraihu ũguo ũgĩthiĩ kũgĩra mĩrigo yaku nĩ ũndũ wa security yaku. Maugĩte matigwĩtĩkĩra mĩoyo yao ĩgwo ũgwati-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũregete gũtema mĩtĩ ĩno, ona thengia wa tabarĩra ya gwĩkĩra matawa barabara-inĩ ĩno kwambĩkwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Bahati. Rĩu aikari aya makiuga nĩ megũtema mĩtĩ ĩno kĩa hinya na kũhinga barabara ĩno nginyagia matawa maya magathĩkwo na kũgĩe na ũtheri. Nĩ ngwenda kuga project ĩno nĩ tũmenyitĩte guoko nĩ tondũ tũreheirwo nĩ mrembo, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa project ĩno arenda gwĩka haha, nĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩ nduma mũno nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩno ĩkoragwo haha area. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũra rĩa Kandutura Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na mũingĩ wa itũra rĩa Majengo taũni-inĩ ya Thika nĩ mareganĩte na mũbango wa kũneana ceceni yao ya icemanĩrio kũrĩ cibu wa itũra rĩu, mũbango ũrĩa maugĩte nĩ ũkũmatunyũkithia handũ ha gũciragĩra maũndũ mamegiĩ ta itũra. Maya mokĩte rĩrĩ itũra rĩu rĩkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, mũingĩ ũkĩhoya honge cia wathani wa matũra kũruta magũrũ thogithi-inĩ na kũmagitĩra. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro gĩa gũcirĩra mũbango wa gũcenjia ceceni ya icemanĩrio kũrĩ mũingĩ wa Majengo Thika, gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe mũingĩ na honge cia wathani wa matũra. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũingĩ nĩ ũreganĩte na mũbango wothe wa kũmatunyũkithia icemanĩrio rĩrĩ, makiuga haha nĩo maciragĩra maũndũ marĩa mamakoniĩ hamwe na mogitĩri wa itũra rĩao na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhagũka. No twende mũno na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, anake a gũkũ gwitũ kana community yothe ya gũkũ Majengo ĩrekererio gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ ona rĩrĩa othe kĩanjĩrĩirio na hĩndĩ ĩyo
Yasin ari guku giikaro giki gituikite ni gia guku na gikoretwo gigea guku no thina uria koretwo we munene guku ni gukorwo ati ni kuri ndeto ikoretwo igithianga uguo tugoka tukarehagirwo ndeto kumana na nja igatukama tuhuranage kana tuharanage. Aikari macakaite kuongereka gwa ciiko cia gũkuua ũgitĩri gũkũ, wendia wa njohi na bangi, makiuria honge cia wathani wa matũra kuma wabici-inĩ na kũriũnga matũra-inĩ kũmatungata, makiuga waganu gũkũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ wongerereku wa ũtũmĩri wa bangi. Hii uhalifu inajangia kwa sababu gani? Tuko na watu wamejifanya kwamba hao ndio wanaongoza katika hii majengo, na hii uhalifu inatokana kwamba kwa sababu ya miadarati iko katika hii majengo. Katika mambo ya uuzaji wa bangi iko sana katika hii majengo, na tuko na watu wamejitoa ya kwamba kuharibu watoto wetu wakiwapatia hiyo kazi ya kuuza miadarati. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ MC wa Odia Hospital John Njiro orĩtie thirikari kwa gũthutũkania mũingĩ wa gũkũ na kũmatungata othe hatarĩ kwenderera. Ũmũthĩ tuma na public participation haha ya kuona ũrĩa tũraruta wĩra wa majengo na nĩ twaria na twauga Waislamu waheshimiwe na nĩ tũroria thirikari nene ũhoro wa division ya gũkũ majengo area no iti hospital ward akwo nĩ mũithĩramu ũragĩra kĩbandĩ akaheo ategũthĩnio na horo ĩno nĩ andũ a itũra rĩrĩ ĩrĩa ngavana witũ wa Matangi atũhete. Njiro nĩ ahoete thirikari kũhe mbeũ njĩthĩ gũkũ mawĩra tabarĩra-inĩ cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩguo ũteithia harĩ kũhukia waganu matũra-inĩ o ũndũ ũmwe na gũteithia nake gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Ayuthi gũkũ majengo mamekuga maheo mawĩra na ngwĩciria twĩna mawĩra maingĩ. Ngai nĩ mwega gũkũ hospital nĩkuo nyũmba ciothe cia thirikari irakwo affordable housing na nyũmba iria cia gũstare na matuka no contractor agogaroka kiumia gĩkĩ na nĩekũmahe wĩra. Kuma itũra-inĩ rĩa Majengo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na riboti yo ya Mathiũ niyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya Cikuma wa Ngũi wa Mwangi. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Cege. Nĩ twĩrĩgane.